Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia muku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa, na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũũru wa mĩthemba yothe, nĩ getha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndĩretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, araika Ngai, nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesu ũtũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arwaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega, no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. We ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku, ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa. Ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya ũtwĩtĩkĩrie tu tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho. Ũtũthomithĩrie ho. Wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, na ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku, kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana. Andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ. No tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana, kiugo gĩaku kĩa o mũthenya. Tondũ nĩwe werire Caitani, kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ. Nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa ahotomu Ngai mahotomore, arĩa Ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagara na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao, angĩ maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno, kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo, angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ, angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama na ũkamarũĩrĩra, wanarũgama na ũgekĩra rũirigo. Jesu kĩgongona gĩtheru, wanarũgama na ũkarũgama nao, wanamairigĩra, wanamahitha. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama manaruta wĩra kũndũ mathinĩkanĩtio ngoro na meciria, angĩ manatunywo indo ciao. No nĩ ngũkena Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũreka thigino yao ndĩkae kũhurunjũka, nĩ ũkũreka ũtonga wa andũ aya ndũkae kũhurunjũka. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maitũ gĩtuĩke gĩa gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maya makwa, ndũkanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kĩnjehũre mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, nĩgetha ndũrie wega na ũtugi waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ makwĩrirĩirie na nĩ makwendete mũno, mũrĩithi mwega. Kĩrĩa gĩoka moko-inĩ mao mwathani, nĩ mehokekaga na maciaro ma mbere. Mweri ũyũ tũkĩruta maciaro ma mbere, nĩ kũrĩ arĩa mehokekete, ndũkae kũriganĩrwo nĩo mwathani. Nĩ kũrĩ arĩa maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Na nĩ mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi mwathani, nĩ mehokekaga na love offering. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Thigino ĩno yao mahandaga kĩgongona-inĩ ĩrĩ maciaro ma mbere, ĩrĩ magongona ma mĩthemba yothe. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma thigino ĩno ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ndũkareke mĩnoga ya andũ aya ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ruo rwao nĩ ũrũĩ, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao nĩ ũmĩũĩ, mĩnoga yao nĩ ũmĩũĩ, kũrĩa marutaga wĩra nĩ ũkũĩ, na nĩwe ũmahandĩte kuo. Reke marũgame wega ũtugi-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, marĩrĩrie ũthamaki wao waku na kĩrĩa kĩrĩonekaga mũthamaki wa thamaki thutha wa mĩnoga na kũruta wĩra na moko mao. Jehova, arĩa mehokeka na maruta ũkamarathimaga, arĩa mehokeka na maciaro ma mbere ũkamarathima, arĩa mehokeka na first fruit ũkamarathima, arĩa mehokeka na sacrifices ũkamarathima, arĩa mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi ũkamarathima, arĩa mehokekaga na love offering ũkamarathima. Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai. Aya othe nĩ merirĩirie kũrathimwo nĩwe. Ndametĩria kĩrathimo kĩa financial breakthrough, ndametĩria kĩrathimo na ũtugi waku. Ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwĩhoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, matekũhĩngĩcwo meciria. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmarathima. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehokekaga na indo ciao, thimũ-inĩ ici na paybill namba-inĩ na account namba-inĩ, matekwĩhoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, aya nĩ ũkũmambararia na nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũmatũria wega-inĩ waku, nĩ ũkũmatũria kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nĩwe wĩrutagĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku, nĩwe weyethagĩra indo ciaku, we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku. Ndingĩkũhang'ĩra Ngai, we nĩwe wĩhang'agĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera, ndirĩ manyũmba ingĩgwethera, we nĩwe wĩyethagĩra. Igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa, we nĩwe ũhang'agĩra wĩra waku, we nĩwe ũhang'agĩra kũrĩa ũgwakĩrwo igongona, we nĩwe wĩhang'agĩra, nĩwe wĩrutagĩra wĩra. Mũthigari mwega nĩ uniform aheagwo. Ngai, nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ, handa ũtugi waku thĩinĩ witũ. Mũrĩithi mwega Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona ũkĩhotana, nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra, tondũ we nĩwe wĩhang'agĩra, we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku, we nĩwe wĩrutagĩra wĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũra nyambararĩtie, nĩ tondũ nĩ wĩrutĩire wĩra ngoro-inĩ cia thuri aya na atumia, ngoro-inĩ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wa igũrũ, nĩ wĩrutĩire wĩra mũthamaki wa thamaki, nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wega na ũtugi waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩndongorie. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku Jesu, kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Ngai, wĩonanie mwathani. Ĩkĩra hinya ngoro-inĩ cia andũ aku nĩgetha matoranie ũru wothe ũrĩa manathĩrĩrio, ndũkanamanyite na ndũkanamakinyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndametĩria rũirigo rwega andũ aya aku, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru, ndametĩria ũtorania mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Guoko gwaku kuomotho kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte, guoko gwaku kuorĩo kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte, Jehova, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. Na tondũ wĩ Ngai, maũndũ marĩa guoko gwaku kuorĩo kũnyitĩte nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩa andũ aya. Mwathani, ngumo na gĩtĩo na ũtonga mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus, ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus. Kĩoneki nĩwe Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hitho ciothe nĩ ciaku, mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩrutĩre na wĩgocithie naguo. Mbara ciaguo nĩ ũciũĩ, mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ, wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ. Ndakwambararia mũno Ngai wakwa, mwathani wakwa, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku. Tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria, tũngĩaga andũ a gũtuorota, tũngĩaga andũ a gũtũkararia, tũtingĩaga tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega. No nĩ ngũgũtĩĩa we mwathani, we mũrĩithi mwene thayũ, we mũrĩithi mwene gĩkeno, we wambararagia maũndũ mothe, we wonanagia ũhotani na hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici ciaku ngĩkwĩra ũmaririkane tu, marũĩrĩre tu, mahithe tu mwathani. Arĩa arwaru mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana, arĩa marwarĩte na matireigua me ICU, ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nĩgetha meigue na marahũke rĩngĩ. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki, mararaga makĩbogotha ũtukũ, ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki, ndaregana na ndaimono ya kũbogotha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya mothe ma kuma kusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nĩgetha marware makue. Caitani wendaga andũ marware makue na ndũ. marĩaga. Ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ. Haha hatirĩ kĩndũ ũkĩwĩonera. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie. Ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Hunjie na muku, hunjie na rũmenake, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩyũrĩrie kana ndĩyorotere, tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene, humbaga riri waku, heaga gĩkeno kĩa ũhonokio, heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũtũrathime twĩ ngwatanĩro, ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamatigithũkania na maroho ma rejection, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku, na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia, Roho wa Ngai, ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai. Na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora. Nĩ kaba ũhiũhe, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kaba ũhore. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie, wĩyonanie, wĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Afilipi 4:6 ĩkuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie Nĩguo, nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai, Amen. ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tuiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya, kũmũhoya na mana roho, Mũrori, rora kĩgongona gĩkĩ, amu ndwambire kĩgongona haha wĩna itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo, mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie. Ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora e moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Caitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai nĩ atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ atwĩhokera mũthenya ũyũ, Ngai nĩ atwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani wa Ngai ũrĩa atũrekereirie, nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na tũgathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14. Na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma, na no tũrathiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda. Nĩ tũthomete tũkaria ũhoro wa ma andũ, ũhoro wa andũ gwĩthũkia, ũhoro wa thingi tũgataũkwo, na tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrendwo tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi nĩgetha tũhote gũkona ũthamaki wa Ngai. Nĩ njũririo kĩũria ũhoro wa Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe atĩ Gatũrũme athiaga rĩ, nĩ kuga atĩa? Na nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Rĩu mũndũ ũyũ akĩũririe kĩũria atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo tondũ nĩ akuire na akĩriũka na arĩ matu-inĩ rĩ, ka gwĩ kũndũ kũngĩ athiaga? Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa guothe arĩthiaga rĩ, nĩ kuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩũria kĩega tondũ mũndũ oragia kĩũria kũringana na harĩa aritũhĩrwo na harĩa amenyana. No ho ndĩna ciũria ingĩ nyingĩ, nĩ nyonete ciũria nyingĩ na nĩ njũĩ ciothe Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũhota gũcicokia nĩ tondũ maandĩko meho. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nakĩo no, no kĩũria no no kĩũria ngwĩciria kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, athuri acio rĩ, kana andũ acio rĩ, nĩ marĩ na ciana mangĩtaranĩrio nacio ĩ, kana nĩ andũ matarĩ na andũ ao, kana mena andũ ao, nĩ andũ a kawaida ĩ, kana ti andũ a kawaida ĩ, nĩ andũ ta ithuĩ. Andũ acio thingi rĩ, andũ acio 144,000 rĩ, nĩ andũ ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩona no kĩũria kĩega. Nĩ harĩ kĩngĩ njũrĩtio ngoria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Tondũ na nĩ ma maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Nĩ rũrĩkũ rũrũ rwĩmbo? Ũngĩona rwĩmbo rũrerwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrwĩruta, wĩtĩkie ũguo. Bwana asifiwe sana. Na okay. Na akoria atĩrĩrĩ, ti nyĩmbo ici cinagwo cia kũgoca mwathani? Aya aini a nyĩmbo cia kũgoca mwathani no mahote kũina rwĩmbo rũrũ? Matingĩhota tondũ acio me thĩ na mataranĩirio na ithuĩ. Aya nao nĩ arĩa me igũrũ. Aya nĩ ao nĩ arĩa morotetwo andũ 144,000. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũina, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo wĩ mũhuro wa riũa ũguo hau wambe ũnyite ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ha ciana, waigua gũgĩtuĩka ha ciana hatirĩ ciana, waigua hagĩtuĩka ha rwĩmbo nĩ haritũ, ti nyĩmbo ici tũinĩte kana iria tũinaga, na rwĩmbo rũrũ nĩ rũritũ, na nĩ tũkũmenya ũhoro wa rwĩmbo na ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo rwĩmbo rwa Suleiman, no ũcio ainĩire mwendwa wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rwainirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriamu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. He nyĩmbo nyingĩ mũno thĩinĩ wa Old Testament, nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga na tũrore kana harĩ handũ ingĩtumĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũini ũyũ. Bwana asifiwe sana. No rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ rwa kiugo kĩa Ngai, nĩ rwĩmbo rũtheru. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu rũrĩmĩ-inĩ rwake. Bwana asifiwe sana. Hau ũnyite mũno. Na kũrĩa guothe Gatũrũme athiaga, kũrĩa guothe Gatũrũme athiaga, gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa Jesu arĩ mũhuro wa riũa, ũira wa ma nĩ atĩ oimagwo thutha nĩ kĩrĩndĩ gĩothe. No arĩa makoragwo marĩ front line nĩ arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Araika a Ngai matiamũtiganagĩria. Rĩrĩ Jesu Kristo mambatire kĩrĩma igũrũ kũhoya na mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter na John na James, kiugo kĩa Ngai kiugaga mambata arutwo aya nĩ kũrĩ maũndũ maguũrĩirio, nĩ kũrĩ maũndũ monire. Nĩ monire mũndũ ũgwĩtwo Elijah na makĩona mũndũ ũgwĩtwo Musa. No andũ aya tondũ marĩ na roho mũtheru wa Ngai magĩtaũkwo ũyũ nĩ Musa na ũyũ nĩ Elijah, na marĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mahinda marĩa Petero aririe na Jesu amwĩrire ciugo ici, Mwathani, kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, kĩa Musa kĩmwe, na kĩa Elija kĩmwe. Gũkũ ithũnũ ciakagwo nĩkũ? Nĩ kĩrĩma igũrũ. Mwathani arogocwo. Andũ aya matingĩaikarire ithũnũ ici tondũ already nĩ marĩkĩtie kuma thĩ ĩno ya Ngai. No andũ aya nĩ tondũ wa Roho Mũtheru, andũ aya nĩ tondũ nĩ makuĩte marutĩire Ngai wĩra na matungatĩire Ngai. Andũ aya tondũ nĩ makuire mamenyanĩte wega na Mwathani, Elija, mũndũ ũgwĩtwo Musa na andũ arĩa angĩ, ũhoro ũcio warahũragwo nĩgetha ũrute atũmwo na ũmekĩre hinya, nĩgetha mataũkwo andũ arĩa atheru matikuaga, mĩoyo yao ndĩũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ka mahoya nĩ kũguũria maguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ. Na tondũ marĩ kĩrĩma igũrũ kũhoya, makĩguũrĩrio makĩonio ũyũ nĩ Elijah na ũyũ nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wa kuga gwakwo ithũnũ ithatũ, ũcio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũtarĩkĩtie wĩra. Na ngwĩciria hau nĩ ũgũtaũkwo. Petero ndarĩkĩtie wĩra, no nĩona na nĩaguũkĩrwo na nĩamenya. No ndaririkanaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mahurũkire, matirabatara ithũnũ kũrĩa matu-inĩ. Ũguo rĩ, ũtheru rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo wa mbere gũtwarana na mũrũ wa Ngai kũrĩa guothe arathiĩ. Araika a Ngai rĩ, arĩa me mĩtũkĩ rĩ, na arĩa anene rĩ, nĩo marangĩraga, nĩo matwaranaga, nĩo marutaga wĩra hamwe na Kristo. Tondũ nĩ ndagũtarĩria na ngĩkwĩra araika wĩra ũrĩa makoragwo mahetwo. Na nĩ ũkũndirikania twathomete Revelation cigana. Bwana asifiwe sana. Ũguo igũrũ rĩrangĩragwo nĩ araika a Ngai. Thĩ ĩno ya Ngai ĩiyũire gĩko, araika matingĩtũra gũkũ. Na nĩkĩo kuona ona Jesu Kristo oka ndaikarire, nĩ kwambwo ambirwo. Na tondũ okĩte ta mũndũ, ndaikarire ta mũndũ, aikaririe Ngai. Maũndũ marĩa ekaga nĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na harĩ mũthuri ũnjĩrire nĩ ekwenda tũtarĩrie hanini mũno hau ũhoro wa kaũgũ. Kĩũria kĩu tiga nyone ũrĩa kugĩte. Oririe atĩrĩrĩ, kaũgũ rĩ, no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ guoko, no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ kũgũrũ, na no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ maitho. Ũcio nĩ ũgũ kana nĩ wonje? No ũkorwo ũtarĩ guoko, no ũkorwo wĩ thĩiniĩ wa gũkorwo namba-inĩ ĩno ya 144,000. Ta reke ngwĩre, andũ marona tarĩ hĩndĩ namba ĩno ĩrarĩnjĩstwo. Andũ marona tarĩ hĩndĩ andũ aya mara confirmwo. Makona ta mangĩingĩra ho namba-inĩ ĩno. Ona tũkĩaria na mũndũ rĩ, arakwĩra atĩrĩ, nderirĩria gũkorwo ndĩ namba-inĩ ĩno 144. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ũguo Simon Kamau aroiga nĩguo nĩguo Isaia yugĩte. Maroho marĩa ma Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ kwarahũrwo marahũrirwo kũrĩa makomete na kũrĩa mahurũkĩte. Bwana asifiwe sana. Maroho ma andũ arĩa atheru. Ũhoro wa wonje na kaũgũ, wonje wa mwĩrĩ, gũciarwo wĩ gĩtumumu, gũciarwo wĩ kĩonje ũtarĩ kũgũrũ kana ũtarĩ guoko. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wonje, atĩ mũndũ ũcio aciarirwo e kĩonje, mũndũ ũcio aciarirwo e mũtumumu. Na nĩ twĩrĩgĩte gũthoma tũkaigua mũndũ woririe Jesu Kristo nũ wehĩtie gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe maciarĩtwo na wonje rĩ, nũ ũkoragwo ehĩtie? No Jesu akiuga hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo ehĩtie. Ndona nĩ Revelation 8, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo ehĩtie. Maũndũ macio andũ acio maciaragwo ũguo nĩgetha magocithie Ngai, nĩgetha mawĩko na hinya wa Ngai wonekane. Ũguo ũyũ nĩ wonje, ũrĩa aciarirwo e kĩonje, ndarĩ kũgũrũ, aciarirwo e gĩtumumu, aciarirwo atarĩ guoko. Bwana asifiwe sana. Aciarirwo atarĩ maitho. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ wonje. Ta rekei tũhũthĩre kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kohelethu, na ũnyite mũno. Ũhoro wa mũndũ waciarĩtwo atariĩ ta atarĩ mũkinyu. Nĩ gũkoragwo na andũ a kũrindwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na andũ a kũrindwo, na nĩ marindagwo na makarĩkia. No Kohelethu nĩonete ũhoro wa mũndũ gũciarwo atarĩ mũkinyu, na nĩ arĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthiĩ ũgakoraga mũndũ ũcio gũgĩtuĩka nĩ arĩ tũmawathe tũingĩ, nĩ arĩ tũmaũndũ tũingĩ, no nĩ ũkoraga andũ angĩ nĩ agima biũ, ona ndũngĩhiũha kũmenya. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka wonje na ũgũ, na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matwaranaga na Jesu Kristo, we nĩwe ũtwaranaga na Jesu Kristo, na nĩwe ũbatiĩ gũkoragwo ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha wonje ũyũ ndũkoneke wa mehia, nĩgetha wonje ũyũ ndũkoneke, ũgũ ũyũ ndũkoneke. Ũgũ nĩ nyonaga nĩ waganu, nĩ kũrĩ ũgũ wa waganu, nĩ kũrĩ wonje wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wonjirie mũgima, akĩrengwo kũgũrũ, akĩrengwo guoko, na mũndũ ũcio aciarĩtwo e mũgima, mũndũ ũcio aciarĩtwo e mũgĩ, akĩritĩra igũrũ. Wonji ũyũ wĩho mĩthemba mĩingĩ, na ũgũ wĩho mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa gũtwarana na Jesu Kristo nĩ thiri nene mũno. Ũririkane kwĩ mũtumia wa kũmirwo, nyina wa ariũ a Zebedee. Ũguo nĩ mũka wa Zebedee. Atwarĩire Jesu Kristo prayer request, akamwĩra, Mwathani, no nyende mwana ũmwe wakwa agaikaraga mwena-inĩ wa ũrĩo na ũcio ũngĩ mwena wa ũmotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya. Nĩ wona, onake oiga atĩ ti wĩra wakwa kũmenya, na nĩ mũriũ wa Ngai, ti wĩra wakwa kũmenya nũ ũrĩikaraga mwena wa ũrĩa agatwarana na niĩ, nũ ũrĩikaraga mwena wa ũmotho nĩgetha agathianagia na niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gũtwarana na Ngai, Ũhoro wa gũtwarana na Jesu Kristo ĩkoragwo arĩ thiri nene mũno. Na Jesu we akiuga, niĩ ti niĩ ndĩ na ũhoro ũcio wa kũmenya nũ ũgaikara mwena wa ũmotho na nũ ũgaikara mwena wa ũrĩo. Menyagai ũrĩa mũrahoya, tondũ maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno na me thĩinĩ mũno, na ndũngĩhota kũmataũkwo ũtaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo no nginya ũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginya hau ndiũrĩtio ciũria ingĩ no icio, na nĩ ndĩramenya no tũgũthiĩ tũgĩcicokagia kahora kahora nĩgetha mũndũ o wothe athiĩ akĩ understandaga. Na andũ aya nĩ merirĩirie gũtwarana na Ngai. Na ũhoro wa rwĩmbo, rwĩmbo rũrũ nĩ rũgiĩte andũ, nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, na mbere ya ciũmbe iria iria inya i muoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Ũraigua sentence ĩyo ĩroiga atĩ, tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũgĩthoma rĩ, ũkamba kuona sentence ĩrĩa ĩroiga. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, na mbere ya ciũmbe inya iria i muoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Ũguo rwĩmbo rũrĩa rwainagwo rĩ, nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ona wa Revelation ĩyo ĩno, ndiũ andũ marahana ta marariganĩrwo nĩkĩ. Rwĩmbo rũu rwainagwo rĩ, rwarĩ rwĩmbo rwa ihinda rĩu. Na ũririkane ciũmbe inya iria i muoyo rĩ, o nacio nĩ ciaigire, nĩ ndagũthomithirie, ngĩkwĩra ciũmbe inya iria i muoyo, na athuri arĩa 24, rĩrĩa monire ũrĩa gwathiĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ Jesu Kristo, ũhoro wa kũmethũra tũtembe, maigire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ thĩ. Ithe tiguo twathomire na ũnjĩre twathomire ha? Makĩiga rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ thĩ, magĩthengia rwĩmbo rwĩmbo rũkũrũ tũnua-inĩ twao, makĩambĩrĩria kuga we nĩ wagĩrĩire, makĩgĩa na rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Rũrũ Johana arũiguire na akĩrũtaũkwo, nĩ tondũ nĩ erirwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũguũranĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma rwĩmbo rũrũ, ũririkane ona ciũmbe iria inya i muoyo, harĩ rwĩmbo mainaga rũtaiguĩkaga, no maandĩko makoiga rwarĩ rwĩmbo rũkũrũ. Makĩiga rwĩmbo rũu thĩ, makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũthera gũthera, we nĩ wagĩrĩire. Hey, Bwana asifiwe sana. Johana akĩrũigua. Na nĩwe ugĩte rwĩmbo rũrĩa mainaga rũkũrũ nĩ marũigire thĩ, magĩtigana naruo. Ũguo nĩ kũrĩ na rwĩmbo, ta rĩu nawe wĩ wiki rĩ, wĩ mbabu, tondũ ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ maine me mbabu rĩ, ũkoraga wĩ mbabu nĩguo ũratunga nyĩmbo, na waima ũkariganĩrwo. Ndimenyaga rũriganagĩra nĩkĩ. Rwĩmbo rũu waina ũkariganĩrwo, no wĩ mbabu ũkũrũinĩte na ũkarũmanĩrĩria korasi, na tondũ rĩngĩ matiririkanaga kũrekondi rĩ, nĩkĩo nyĩmbo icio evaporĩtaga. Ndiũĩ kana nĩ thimũ andũ marĩkĩingĩraga nayo mbabu. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua wĩna rwĩmbo rwerũ ũraina, na rwĩmbo rũrũ ũkaigua nĩ ũrarikĩra thĩinĩ waruo. Rwĩmbo rũrũ ũkaigua nĩ rũragũtara, ona ndũrenda rũthire kanua-inĩ gaku. Nyĩmbo icio nĩ cinagwo. Ũguo angĩkorwo ithuĩ nĩ tũinaga tũrĩ andũ rĩ, ĩ igũrũ rĩngĩgĩkirĩrĩria kũina atĩa rwĩmbo rũrũ? Kwaya gũkorwo nĩ rwĩmbo rwa Roho Mũtheru, rwĩmbo rũraministra meciria maku, rwĩmbo rũraministra ngoro yaku, rwĩmbo rũraministra mwĩrĩ waku. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona nĩ ũraina rwĩmbo rwa mũndũ, no ũkaigua gwĩ kũndũ ũreĩkĩrĩra ciugo kana ũraina o ũrĩa rũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rwĩmbo nĩ rũkagĩra mũndũ na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Rĩrĩa mũndũ ethĩ mũno abataraga rwĩmbo rwa kũmwambararia kana rwa kũmũmĩrĩria. Rĩrĩa mũndũ e mbara-inĩ nditũ mũno endaga kũigua nyĩmbo cia andũ arĩa mahotanĩirwo. Joshua erire Ngai mbara, to nyĩmbo ciothe nĩ ikoragwo na meaning. Joshua erire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩ rĩrũgame o hau rĩrĩ. Nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Rũu nĩ rwĩmbo. Icio nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Joshua. Na aragia ciugo ici hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa e ruo-inĩ, rĩrĩa e mbara-inĩ gatagatĩ, akĩona nduma nĩ yambia gũka. Nake mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai, ngwĩciria thĩna-inĩ ta ũcio wa Joshua, kana Ngai ũyũ akĩmũhe revelation ya kũruta rwĩmbo rwa gũtũteithia ũmũthĩ, nyĩmbo cia kũguna maroho. Agĩkĩina Joshua erire Ngai mbara yaneneha, Joshua erire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩ rĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ rũkaga rwĩmbo rwa kũgoca. Gocai mwathani wa atheru. Ta rĩu rwĩmbo rũu gocai mwathani wa atheru ũngĩrũina wĩ wiki wĩna presence ya Ngai ũkĩraga na ũkambia kũgoca. Rĩu tumĩte iria iriku na ndũkanatongorio ũkĩina rwĩmbo nĩ mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo ici nocio mũinaga cia ndemano kũu ũmwe kũu ũrĩa ũngĩ kũu ũrĩa ũngĩ kũu kana cia kũiguithia mũndũ ũru. Rwĩmbo nĩ rũrĩ ũrutani waruo na nĩ rũrĩ hinya waruo. Na onawe nĩ ona ũtoĩ kũina ũkĩina tarĩ eh, ũkĩina ũtarĩ nĩ kũrĩ andũ moigaga matikĩrĩ thauti no nĩ ũhotaga gũtamũka ciugo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thauti mũndũ ũhotaga gũtamũka ciugo. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩ rwa kwambararia Ngai, ti thauti mũno, onokorwo thauti Ngai no akĩheanaga, no nĩ ciugo icio irabatarania cia kwambararia Ngai. Na nyĩmbo na thaburi ikoragwo ci cia kũgoca Ngai. Ta rĩu thaburi ya 101, anĩrĩrai Jehova mũkenete. Bwana asifiwe sana. Tũrore rwĩmbo rũu rwa thaburi ya 101, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Ĩno. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Bwana asifiwe sana. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkani mbere yake mũgĩkũngũyagia. Mũke mbere ya Jehova mũgĩkũngũyagia. Na mũkerwo atĩa? Menyai Jehova atĩ nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Ũkerwo thĩinĩ wa kamũraini ga kana, tonyerai ihingo ciake mwĩ na ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgoocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Ah, na ũngĩingĩra thĩinĩ wa kuma thaburi 101 ũhoro wa kũgoca ĩngĩ ĩ haha tigane na ĩyo taingĩra thaburi 111 gocai Jehova ngũcokeria Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru o na kĩũngano-inĩ ũguo ũgũcokeria Jehova Ngai na nyĩmbo na thaburi wĩ kĩũngano-inĩ rĩrĩa wĩ wiki mwathani arogocwo na wĩ ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru nĩ kũraha ũraraha mawĩko ma Ngai nĩ kwambararia ũrambararia mawĩko ma Ngai nĩkĩo ndĩrakwĩrire rwĩmbo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nyĩmbo nyingĩ tũgũciona thĩinĩ wa thaburi nĩgetha andũ othe mataũkwo na andũ othe manyite. Haya, ũgakĩambararia Jehova. Mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno, nĩ ma gwĩcũranagio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra ona thĩinĩ wa thaburi 112, gocai Jehova. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Ona waingĩra 113 nĩ ithiĩte ibuatanĩte, gocai Jehova, mũgocei ndungata ici cia Jehova, kĩgocai rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũra rĩgathagwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waingĩra thaburi 116 nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa agakĩigua ngĩmũthaitha kuona nĩ anyinamĩrĩirie gũtũ-rĩ tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathayagia. Macio mothe nĩ icio ciothe nĩ nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ũkaingĩra Thaburi 117 na nĩyo ĩkoragwo ĩhana ta ĩ nyinyi mũno thĩinĩ wa Thaburi. Kĩgocei Jehova, inyuĩ ndũrĩrĩ mũrĩ inyuothe, kũraha mũmũrahe, inyuĩ andũ a iruka ciothe, tondũ ũtugi wake nĩ kũneneha ũtũnenehagĩra, naguo ũhoro wa Jehova o ũguo ũrĩ wa ma nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova. Reke nguonie handũ hangĩ tũkũgocera Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nyĩmbo ici nĩ irathiĩ eh, na thaburi ĩkoragwo ĩgaĩtwo icunjĩ cigana icunjĩ ithano. Ingĩra thĩinĩ wa thaburi 135 gocai Jehova, gocai rĩtwa rĩa Jehova, mũgocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova. Rwĩmbo rũrũ rũngĩgũkĩra ona rĩngĩ Nĩ ũbuatithanagia ciugo ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru, no nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ thĩinĩ mũno, ũkoragwo ũgĩthathaiya Ngai, ũkoragwo ũkĩambararia Ngai, na kaingĩ nyĩmbo ici Daudi agocaga e gĩthaka, rĩrĩa aragiana na nyamũ, rĩrĩa aragiana na nduba, rĩrĩa e wiki eikarĩtie gĩthaka, akagoca Ngai mũno. Nĩkĩo wonaga nyĩmbo nyingĩ igũkagĩra rĩrĩa wĩ wiki. By the way, andũ makĩnegenaga ndũngĩũkĩrwo nĩ rwĩmbo unless gũkorwo nĩ kũhunjio kũrahunjio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanwo ĩringane na maũndũ marĩa Ngai arakũministra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa nyĩmbo, rwĩmbo rũrũ rwainirwo rwerũ matu-inĩ nĩ athuri a mĩrongo na gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũina kana kũrwaria. No rwage gũtaũkĩka no roho mũtheru nĩ arũtaũkagwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga akĩina, ũkarota ũinĩte ũtukũ mũgima ũthathaĩtie Ngai ũthathaĩtie Ngai ũthathaĩtie Ngai, ũgĩũkĩra nĩ ũriganĩirwo. Na by the way, hĩndĩ ĩyo ũrarota ũkĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũkoragwo ũtũmĩirwo mũraika wa gĩkeno. Tondũ handũ ha kũrota na matũhũhũ, kaba kũrota ũgĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marotaga makĩhunjia mahunjĩtie mũno. Githĩ to kũrĩ makĩrotaga makĩiya? Githĩ to gũkĩrĩ makĩrotaga na ma spiritual husband na spiritual wife? Na macio mothe nĩ tũkĩrorete. Bwana asifiwe sana. Githĩ to kũrĩ magĩkoragwo ma igongona-inĩ cia masturbation, maũndũ marĩa Ngai athũire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩkora kĩgoco-inĩ kĩa rwĩmbo rwerũ, tiga nĩ harĩa rĩngĩ mũndũ ndakoragwo akĩmenya nĩ wega kũrũrekondi. Eh, kuma haha ũhoro wa rwĩmbo na ũngĩrora ndĩrathiĩ ndorete ũguo highlightĩte ũguo tondũ kũndũ gũkũ kũingĩ nĩ tũgĩthomete. Goca Thaburi 146 gocai Jehova we ngoro yakwa rĩ goca Jehova. Nĩwona no kũgoca kũgoca kũgoca. Na thaburi ĩno no ĩrĩ na kũndũ gwa gũthathaiya. Thathaiya Jehova. Icio nĩ ikundi iria ciĩ thĩinĩ wa nyĩmbo ciĩ thĩinĩ wa thaburi. Nĩ harĩ nyĩmbo ciĩ thĩinĩ wa thaburi, nĩ ngũkũgooca Ngai, nĩ ngũkwambararia, Jehova arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rwĩmbo rũrũ no rwage gũtaũkĩka wega tiga rũtaũrirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na mũigue Johana ona gũtiandĩkĩtwo Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ rwarĩ rũrĩkũ wega, no rwĩmbo rwerũ rwĩ tũnua-inĩ twa andũ aya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga mũndũ akĩina nyĩmbo kĩroto-inĩ nĩ ariganĩrwo. Na ũmenyerere mũno ũngĩkorwo nĩ ũrariganĩrwo nĩ rwĩmbo kĩroto-inĩ, ona kĩroto ũngĩrota na kĩoneki ũngĩona ndũngĩririkana. Nĩ twaiguanĩra? Bwana asifiwe sana. Andũ a nyĩmbo ngwĩciria nĩ mwaigua. Ũguo rwĩmbo nĩ rũkaga na ũngĩrwo rũcokere ndũngĩhota kũrũcokera. Rwĩmbo nĩ rũinagwo matũ-inĩ maku ona ũkaigua hena rwĩmbo rũrakũministera mũno. No ũngĩrwo ũcokere rwĩmbo rũu ũrĩa rũgũkũministagĩra ndũngiuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona nĩ ũiguaga ngoro thĩiniĩ wĩna mũgambo ũrakwarĩria wa rwĩmbo, no ũkaigua wĩna husuni nyingĩ mũno, no ũkaigua rwĩmbo rũu rũkũmĩnĩstĩire ngoro, ona ũrenda no ũrũcokere mũthenya mũgima. Na gũcokera rwĩmbo tiga nĩ andũ marigagwo, ainithia arĩa mainithagia, ũkoraga nĩ harĩ rwĩmbo mũngĩinwo na mũine rwĩmbo rũmwe ithaa rĩmwe na rĩ rwaharũrũkia presence ya Ngai, wacenjia ĩkora. Ainithia ti aingĩ makũranaga, tondũ metĩkĩtie kũinamĩrio nĩ kũinithia nyĩmbo 850 rwa kũingĩra na rwa kuma rũtarĩ ho. No nĩ kũrĩ rwĩmbo rũngĩinwo ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, rwĩmbo rũu na rwacokerwo ibungo maita mĩrongo mĩingĩ, maita maingĩ, ũgakora rwĩmbo rũu no rũraharũrũkia presence ya Ngai, no rũrarekereria hinya wa Ngai, tondũ rwĩmbo, kĩheo kĩa rwĩmbo kĩheanagĩrwo igũrũ. Na nĩho maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtakoragwo ũheanĩirwo igũrũ ariũ na arĩa ithe witũ. Ta humbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 18, na ũnjĩre nĩ namba cigana cia gũtara. Iroto ũkĩrota na rwĩmbo no ũndũ ũmwe na andũ arĩa marotaga makahewo maandĩko, makerwo thiĩ ũthome ibuku rĩna, thiĩ ũthome kiugo kĩna. Na wokĩra gũthoma kaingĩ ndũhiũha kwamba gũtaũkwo. Nĩ ndirikanaga rĩa mbere niĩ kũrota na maandĩko, ndoririe my aunt, sister ya 1374, sawa, thank you, nimo sister ya my mom, ngĩmwĩra niĩ ndotire na maandĩko thĩinĩ wa Isaia 61, ona ndiamenyete nĩ atĩa ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ndiamenyete ũrĩa ĩroiga, ona ndamũthomera, ona njĩtie kĩrĩkanĩro twathiĩ twarora, niĩ ndiamenyire, ndacokaga kũmenya thutha mũtheri ũrĩa ibuku rĩu rĩoigaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jakubu 1, tareke twambĩrĩrie kamũraini ga 17. Ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũguo maũndũ mothe maheanagĩrwo igũrũ. Ũheani wothe wa iheo umaga igũrũ. Kĩheo gĩa gũtarana kiumaga igũrũ, kĩheo gĩa kũhunjia kiumaga igũrũ, nĩ Ngai ũheanaga. Kĩheo gĩa kũhoyanĩra kiumaga igũrũ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtahereirwo igũrũ, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahereirwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Tareke nyambe njĩtie tũmaĩ hanini, nĩ ng'arire mũno. Ta twĩkĩre rwĩmbo DJ, njĩtie tũmaĩ. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo. ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ndĩracokia ciũria narua mũno na nĩ ndateng'eria ibuku rĩa Thaburi mũno, ũguo nĩ ngũthiĩ kahora. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na ngetĩkia Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ah, ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩmwe kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka mũgwanja atĩ ũheani wothe umaga igũrũ, ũtungata wothe umaga igũrũ, rwĩmbo ruothe nĩ ũhingũragĩrwo njĩra ya rwĩmbo na ũkagĩa na ũguũrio mwerũ wa nyĩmbo. Na nĩkĩo ũiguaga aini aingĩ a nyĩmbo gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ Ngai, na nĩ makoragwo na ũguũrio wa thĩiniĩ mũno tondũ tio nĩ Roho Mũtheru ũmaguũragĩria. Tiga na rĩu cinagwo cia mbeca-rĩ, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo ngurunga, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo kĩrĩma-inĩ. Ũguo rwĩmbo rũrũ no ũremwo nĩ gũtarĩria ũhoro waruo, no Roho wa Ngai no atarĩrie. Mwathani arogocwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũmenya. Eh? Ah, he hĩndĩ ĩmwe ndaikĩirio ka ka video ka nyoni ĩraina ta mũndũ na ndaikĩirio nĩ my bishop Reverend Rachel atĩ kanyoni gaka karaina ta mũndũ na andũ marĩhaga mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gũkerorera no ndũngĩigua ũrĩa karoiga no roho wa kũgoca wĩ thĩinĩ wako na gagakaya gagakaya ũkaigua na nĩ magaka nĩ kamũndũ ũkaigua nĩ kaina tena nĩko kau nĩ koya mbĩci to rwĩmbo nĩ rũheanagwo nĩ roho mũtheru ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga tũgĩthama hau tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa nyĩmbo, ũhoro wa kũgoca Ngai, tondũ harĩ mũndũ ũririe atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ angĩmenya atĩa ũhoro wa kũgoca Ngai na, na tofauti nĩ kĩĩ? Ĩĩ, ndiendaga kũnyarara kĩũria ona kĩmwe kĩa mũndũ, na ndũngĩũria kĩũria ngũrie kĩũria. Nĩ harĩ tofauti ya kũgoca na nĩ harĩ tofauti ya gũthathaiya Ngai. Na gũthathaiya Ngai nĩkuo gũkinyagia mũndũ ũruti-inĩ wa magongona. Kũgoca Ngai nĩ kuohoraga, nĩ kuohoraga. He mũndũ nderirie atĩrĩrĩ, na ngĩona nĩ ahĩngĩka. Rĩrĩa Daudi ainire nguo ciake ikĩohoka-rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kuona ebodi ya mũthamaki nĩ yagwa thĩ, ku yake ya igũrũ, gako kana mũcibi ũyũ ũkĩgwa, mũtumia wake akĩmuona, na nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthiĩ kũmũrogotera nguo icio, akĩmũthekerera na akĩmũcinũra. Acinũrire presence ya Ngai, ti Daudi arumire. Nĩkĩ we mũthuri mũnene mũndũ wĩ State House ũraina ta mwana? Athatĩire hau tondũ nĩ kĩgoco kĩarekereirio igũrũ na kĩgeco gĩũkaga thutha wa gĩkeno. Ngĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, wona maũndũ mamwe magĩthata thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo manyararanĩte, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mairanĩte. Ta rĩu baba wanyu to gũkorwo arĩ mwarimũ na mamu wanyu arĩ mwarimũ, kana baba wanyu arĩ ndagĩtarĩ na mamu wanyu arĩ ndagĩtarĩ. Nĩ gũkoragwo na kũirana. Nderirwo nĩ rũya ũmwe ndangĩhikia rũya tondũ arĩgũkararagia na watho. Watho ugĩte section 2B stroke A Section A gatiba said eh, na nĩ mũciĩ mũraka. Nake mũthuri agakwĩra section 7A my learned friend, section B 2A stroke C watho ugĩte. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ndũkanae kũira kana ũnyarare, tondũ mũka wa Daudi ti mũrũme anyararire. Ũtungata ũrĩa Daudi atungatagĩra Ngai ihinda rĩu nĩguo anyararire. Ndũkananyarare ũtungata wa mũndũ, ndũkananyarare ũndũ ũrĩa wothe Ngai areki mũndũ arekĩra Ngai, no wĩreherere thĩna. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mũtumia wakomaga gĩthũri-inĩ kĩa Daudi na ũrĩa gwathire rĩ, ĩkorwo nĩwe nĩ gũkua na ũhoro ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũgoca Ngai, ũngĩkora mũndũ akĩgoca Ngai, tiga kũmuorota. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire haha Gĩthũrai thoko, na twakinya ho tũkĩigua mũhunjia ũrahunjia. Ngĩra Reverend ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ waigua rwĩmbo rũu araina? Nĩ waigua nginya area ĩno nĩ yagĩa na presence ya Ngai? Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũhunjia mwĩte. Ũrĩa ena koro ya Ngai. Ũrĩa ti gũthomera mabuku watho ta Paulo. Ũrĩa nĩ gwĩtwo nĩ Ngai, nĩ koro ya Ngai. Na koro ya Ngai ndĩringithanagio na ithomo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra mũndũ ta ũrĩa endaga kũnyitĩrĩrwo tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, endaga gũteithio. Okorwo na ona ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũnenehagĩra meciria makwa mũno. Ningĩ nĩ njĩrĩgĩte kũrũgama haha ũguo Roysambu, barabara ya kumĩra na Roysambu gũkũ taũni. He my brother wakoragwo area ĩyo, ngĩrũgamia ngari ĩyo hake, ũrĩa ũnyumĩte, ũrĩa nyumĩte ĩ no mũkũrũ na ĩ niĩ na Karanja no mũkũrũ, nĩwe wĩ thutha wakwa. Ngĩrũgamia ngari nĩgetha njarĩrie my brother harĩa akoragwo. Ngĩhũra thutha handũ haraihu mũno, ngĩona anake erĩ maroka, ngĩrwo nĩ Ngai meterere, ndũkamahe mbeca, ndũkamahe kĩndũ kĩngĩ, ũmahe tu maĩ ma cuba, maĩ mahehu, tondũ nĩ ndĩhũthĩra ya gũkua ice box na maĩ mahehu. Ngĩthiĩ nĩ ndagĩkorire my brother ndarĩ ho, no ngĩkĩmũria, no ngĩkora ona ti my brother watũmaga ndũgame. Andũ acio magĩũka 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 magĩũka, ngaigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, andũ aingĩ amahe ngiri anga marĩe nyama haha, tondũ na inyuĩ no mũheaga ona tiga nĩ ta rĩu mwĩkĩte atĩ mũtiĩrĩgĩte rĩ kũndũ maha wa cira rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo ndinakũhe ũhoro wa ngiri, ndinakũhe ũhoro wa juice ĩyo ĩ ngari-inĩ, ona ndinakũhe ũhoro wa soda, ndakwĩra ũmahe maĩ plain, maĩ mahehu na kwarĩte. Andũ acio makĩhĩtũka, athuri acio erĩ, anake erĩ, na ũmwe arĩ Mũsudanese mũraihu mũno, ndamũroraga ũguo, na ũcio ũngĩ arĩ Mũgĩkũyũ amũkinyaga haha njohero, na na mũ- na ũcio amũkinyaga haha njohero ndaroraga ngona nĩwe mũraihu kwao. Ngĩcoka box-inĩ, mathiĩ gũkuhĩrĩria, na tondũ kwarĩ na riũa ngĩmanengera maĩ. Ngĩmahe maĩ mũndũ merĩ merĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtwe kiugo-inĩ na ũraiga nawe wetereire birthday ikinye. Hĩĩ. Ũyũ wĩkwenda kũhoerwo andũ a Ngai. Mũgambo ũrĩa ũiguire wa mbere nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa maĩ. No ririkana wĩna kajuici ngari-inĩ, eh, ona wĩna 500 ũngĩhota kũhe andũ acio a Ngai. Na woiga ũrute ngiri ĩyo Ngai agakwĩra ĩhĩ, ndakwĩra ũmahe maĩ matheri. Na nĩma nĩ ndakĩmaheire maĩ na ngĩmongerera. Ngĩrwo nĩ weka wega nĩ kũmongerera. Ndikwendaga ũmahe njuici, ndikwendaga ũmahe mbeca. Ngwendaga ũmahe o maĩ makinye kũrĩa marathiĩ ũtungata. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, aya nĩ niĩ ndĩthurĩire. Aya nĩ niĩ ndĩĩtĩire, na ndikũreka magũtaũkwo kana makũmenye. Tondũ mekwambĩrĩria gũkwĩra ũhoro wa ũmahe kaba. We mahe ma manjĩra mzee, eh, siku moja we utatumikia Mungu. Tondũ mũndũ ũrĩa ũkundagia mũnabii maĩ nĩ agakundio tũmaĩ na nĩ akagaya hinya ũcio wa ũnabii. Katiguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo. Ngĩririkana nĩ njĩrirwo nĩ Ngai nĩ ekũhitha kũrĩ o. He, sio wazee wengi. Hii jua ni kali. Manyitire maĩ macio ũguo mũcundani icio ciakĩrĩra maithori. Na ndiũĩ kũrĩa moimĩte, no niĩ ndaingĩra ngari ndiendire kũmenya mathiĩ nakũ. Nginya tũmaĩ tũrĩa tũnyuaga rĩ, ũheagwo nĩ Ngai. Ũguo ũheani wothe wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Na kiumia kĩu kĩarĩ anga kĩa maĩ, ndĩgĩtaga kiumia kĩa maĩ. Ngĩthiĩ ningĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ, niĩ ndikoragwo na mbara na ahunjia. Ngĩkora o hau kanitha-inĩ nja-rĩ, o hau kanitha-inĩ nja-rĩ, he mũndũ woka ngĩti-inĩ ya kanitha, na ũmenye no agirie andũ maingĩre, na rĩngĩ he mũndũ ũgũkaga cuguri ciake ambe, nĩwona, akĩrũgama kanitha-inĩ. Akĩambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndaiguire ndĩ wabici kwambĩrĩria kũhunjio, ndeciragia nĩ kanitha-inĩ thĩinĩ. Ngĩkora nĩ arũme ana na atumia erĩ na mwana kana kamwe ka kĩndũ mĩaka 12 ũguo ga kahĩĩ. Kũhunjia marahunjia makĩinaga. Ngĩrora andũ acio ngĩona andũ aya nĩ a Ngai. Rĩu no andũ a njatha-inĩ metereire mone ngĩmoimbuthũra. Ĩtanjĩra mũndũ ũroka kũhunjĩria kũiga ndũnyũ mbere yaku ya indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Andũ rĩrĩa monire ngĩti nĩ yahingũrwo na nĩ kuma ndĩroima. Bwana asifiwe sana. Ngĩruta ngari, ngĩpaki ngari, ona rĩu makĩmaka tondũ nĩ moĩ ũcio nĩ kanitha, ũyũ woima no akorwo nĩwe pastor wa kũu, nĩwe bishop wa kũu, ngĩgĩra itĩ thĩinĩ wa kanitha. Ngĩra mũndũ wa wĩra kuua itĩ ici, igĩra mũndũ ũyũ haha na hunjiai mũikarĩte thĩ, ũcoke ũingĩre wabici ũthiĩ ũmagĩrĩre tũmaĩ. Makĩgĩrwo tũmaĩ mũndũ twĩrĩ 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 twĩrĩ. Mũtungatĩri ũcio akiuga hĩ, na kũrĩ athuri a kanitha ega. Ũyũ angĩmenywo nĩ pastor wake ũrĩa areka gũtũhe itĩ. Ũyũ ũyũ ona no arũgamio gĩtĩ gĩa chairman. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũndũ ũcio mũndũ ũcio areka nĩ ũndũ mwega, ti ũndũ mũũru. Na tiga nĩ makanitha metigĩranaga rĩ, na ahunjia gũkagĩa mĩkora rĩ, na gũtigũkĩũrio rĩ, gũtirĩ macindano wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ ndũraga ngwĩraga ũguo, niĩ ndingĩcindana na mũndũ, tondũ ũrĩa njĩtĩtwo nĩ njĩtĩtwo, na koro yakwa nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio andũ arĩa metagĩrĩra Andũ aya maingatwo, andũ aya maburugwo. Already mwene wĩra nĩ akũheire revelation akwĩra andũ aya nĩ akwa. Andũ aya nĩ akwa. Nĩ niĩ ndekereirie moke haha ũcoke wambĩrĩrie kũrũa nao na matũmirwo nĩ mwene wĩra. We ndũkũbutwo wĩra. Kamũndũ athakaga na mbuci yake. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩwe ũtwandĩkĩte nginya andũ acio rĩ, ũkwaga kũmahe gĩtĩ nĩkĩ? Ũkwaga kũmahe gĩtĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mokire kũhoya thitima ngĩmoima na marĩ na crusade, nĩ waigua? Ngiuga ca. Na nĩ mokaga kũhoya he kanitha wa PCA wĩ haha Kamĩtĩ, hetagwo atĩa? Kahawa, kahawa, haha kahawa. Ũkiumĩra ũguo Zimmerman, hau Jakarando. Mũtungatĩri ũcio mokire na athuri a kanitha twĩna conference ya thikũ inya. Magĩũka magĩtwĩra ithuĩ tũgũthiũrũrũkaga mĩciĩ kwa mĩciĩ tũkĩhunjagia, twakora mwĩna conference. Makĩingĩrio hau makĩnyuaga cai, makĩnyua kajuici, magĩkena mũno. Ngĩmera conference itũ rĩ, twĩna keca ũmũthĩ hwainĩ nĩguo program itũ ĩhana, tondũ nĩ Friday nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Na inyuĩ mũkwendaga gwĩka crusade rĩ? Makĩnjĩra ithuĩ ona tũgũkaga kwamba hama twaconoka tondũ tũtirambĩte gũthigana itũra. Ngĩmera mũtikwaga kwamba hama tondũ rũciũ nĩ Saturday na ithuĩ tũkũrĩkia ũmũthĩ Friday ũtukũ, rũciũ mũhunjie, Sunday twarĩkia service rĩ, thaa inyanya rĩ, ithuĩ tũtigakorwo na service, mũhunjie. Makĩrorana. Magĩtũria atĩrĩ, makĩnjũria, no ũtũhe thitima? Ngĩmera tiga thitima, nginya waya cia gũtambia thitima mwenda rĩ, ngwĩciria ona ndatũmire DJ ũyũ. Ĩ DJ nĩ wamaheire? Nĩ wathire? Nĩ wamarĩhirie? Oo. Tondũ nĩkĩ? Igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrakwarĩria. Andũ aya matirĩ na ũru, andũ aya mena thayũ, andũ aya moka na gĩkeno. Ũngĩambĩrĩria kũrũa na gĩkeno kĩa Ngai rĩ, ũngĩambĩrĩria kũrũa na ũguũrio wa Ngai rĩ, nũ ũgũthira katarĩ we? Ĩ ndatũmire DJ kĩndũ kĩrĩa gĩothe andũ acio mekũbatara, tondũ nĩ andũ a Ngai na moka na thayũ, manengere. Cibu agĩũka wanjatha-inĩ akĩhoya itĩ ngĩmũima. Ũkerwo ca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ wothe mũndũ enaguo, ũguũrio wothe mũndũ enaguo, ũheanagĩrwo igũrũ. Rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ andũ aya rwarĩ rwĩmbo rwa ũguũrio. Ũguo no wone andũ maraina na andũ marikĩrĩte no ndũraigua ũrĩa maroiga tondũ nĩ nyĩmbo cia roho mũtheru, nĩ nyĩmbo cia kũguna maroho, nĩ nyĩmbo cia gũtheria meciria. Ndũngĩhota gũtarĩria wega. Onawe wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, ona ũtarĩ na thauti ya kũina, hũthĩra kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũiguaga hena ciugo ũraruta, hena ciugo ũraruta. Mwakenio nĩ kĩ andũ a Ngai? Kandoiga atĩa? Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩithio na gũtongorio nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana, ũguũrio ũyũ wothe araguũrĩrio nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. No kĩheo gĩkĩ ahetwo mũndũ ũrĩa nake wagĩire na revelation ya iheo ici nĩ Jakubu. O nĩ cibũ wa mũthekia. Ĩ cibũ niĩ ndiamũheire. Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ. Ona ingĩthikĩrĩria njigue ngoro yakwa ũrĩa ĩroiga nĩguo thikagĩrĩria. Ndiamũheire itĩ cia kanitha tondũ ndaiguire ngoro yakwa ndĩrenda na ndingĩka ũndũ ndĩhatĩrĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũĩ wega ona ndiĩkaga ũndũ ngũkenie, njĩkaga ũndũ ngenie Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, no ũheo kĩheo kĩa rwĩmbo rũrũ, no ndũgecirie niĩ nĩ ngũrũtaũkwo. Ta rĩu inyuĩ mũratũire na rwĩmbo haha, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Mũgĩgataũkwo nĩ rwĩmbo rũu tondũ mũrũini arũinĩte arikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, nĩ ũgũikaranga. Nĩ nginya ũthiĩ ikinya gwa ikinya, ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũhoro wa kũgoca Ngai, ũhoro wa kwambararia Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Gatagatĩ-inĩ ka rũgano rwa maheeni nĩ rũritaritũ. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atiirĩrĩri Bũrũri. Wakinya hau ũnjĩre. Na nĩ tũthomete nawe ũhoro ũyũ wa mũthamaki wa Egiloni. Na ndĩrenda tũthome hanini. Thĩinĩ wa Atiriri Bũrũri ithatũ kwambĩrĩria ĩmwe. Na rĩrĩ, ici nĩcio ndũrĩrĩ iria Jehova aatigire kuo kũu ageragie, ageragia Aisiraeli, nacio o acio mat, nacio o acio mataamenyete ũhoro wothe, ũhoro wothe wa kĩ? Wa mbaara iria cia Kaanani. Naguo ũndũ ũcio wekirũo ũguo mũno nĩ ũndũ wa njiarũa icio cia Isiraeli kĩũmbe, iria ciakorirũo itoĩ o na hanini ũhoro wa kũrũa mbaara. Bwana asifiwe sana. Nĩ getha irutwo ũhoro waguo. Ndũngĩthiĩ ita o rĩothe ũtarĩ mũtaarĩrie. Ũguo o na Isiraeli kwĩ hĩndĩ matahotaga kũrũa mbaara. Nĩ ngwenda tũrũe mbara ya maheni niĩ nawe. Reke twambe tũthome. Nacio ndũrĩrĩ icio nĩcio ici, nĩ athani arĩa atano a Afilisti, o na Akaanani othe, o na Azidoni, o na Ahivi, arĩa maatũũraga kĩrĩma kĩa Lebanoni, kũu kĩrĩma kĩa Baali-herimoni, o nginya itonyero-inĩ rĩa Hamathu. Nao acio magĩtigwo nĩ ũndũ wa kũgeria Isiraeli kũmenywo kana nĩmarĩiguaga maathani ma Jehova marĩa aathire maithe mao na kanua ka Musa. Kũgerio kana wee nĩũrĩiguaga maathani ma Ngai Kũmenywo, ũgerio, tondũ wee nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ, ũmenywo kana nĩ ũrĩiguaga na kana nĩ ũrĩhingagia maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maathani marĩkũ? Nĩ marĩa Ngai aaririe na kanua ka Musa. Maathani ma Ngai nĩ maigana? Ta nĩ twandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe haha mothe. Bwana asifiwe sana. Na me thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, na nĩ macokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews, na nĩ macokeretwo nĩ ngũrora hau hangĩ kendige kuga. Bwana asifiwe sana. Nao acio magĩtigwo nĩ ũndũ wa kũgeria Isiraeli. Nĩgetha kũmenywo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Jehova. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kũgerio, kũgerio, nĩ nguonaga ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie no tũrĩhĩtũka kĩgerio. Ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie tũtiĩgũa kĩgerio. No nĩ kũgerio tũragerio tũrorwo kana nĩ tũkũhota kũigua maathani ma Jehova. Nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa Ngai atwathĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maathani maya Ngai amanengeranire na kanua ka Musa no marĩ ma kũgeria Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Marĩ ma kũgeria Mũisiraeli kũmenyeke kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, nĩ marĩiguaga mawĩko ma Ngai, tondũ Mũisiraeli haha nĩ twathoma twerwo matingĩathire mbara tondũ gũtirĩ ũndũ makoragwo moĩ wa gũthiĩ kũrũa mbara, tondũ matiatarĩirio na matiamenyete ũhoro wa mũrũĩre wa mbara. Mbara iria tũraigĩra thĩinĩ wayo rĩ, nĩ tũkũhota kũũmĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ tũrĩiguaga maathani ma Jehova tũkamameria me mothe ũrĩa maandĩko matwĩrĩte? Johana ameririe kĩ? Bwana asifiwe sana. Ge kanua gacamaga kĩ? No gakinya nda gakahana kĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ kũigua maathani ma Jehova. Tondũ twaremwo nĩ kũigua maathani maya ma Ngai, twaremwo nĩ kũrũmĩrĩra maathani maya ma Ngai, tũtingĩra mbara-inĩ ya ũhonokio, tondũ tũtirĩ atarĩrie nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mbara ĩhana, ũrĩa mbara ĩtariĩ, ũrĩa mbara ĩgũikara, na ũrĩa mbara ĩkũrũo. Angĩkorwo thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũramenyeka matigirwo nĩ ũndũ wa kũgerio marorwo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, marorwo kana nĩ marĩiguaga kiugo kĩa Ngai, ithuĩ-rĩ nĩ tũkũigua ũhoro ũrĩa tũkũrutwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio? Nĩ mũrĩiguaga, nĩ mũkũnyita mohoro marĩa mũgũthomithio arĩ na Ithe witũ? Nĩ mũkũingĩra mbara-inĩ ĩno mwĩharĩirie gũte nginya ciara cianyu, mwĩharĩirie nginya gũtemwo matũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũigua kiugo kĩa Ngai na mũkĩrũmĩrĩre ũrĩa gĩtariĩ, tondũ tũrorete kũingĩra kĩrĩa-inĩ kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue. Nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtũũrania na Akaanani na Ahiti na Aamori na Aperisi na Ahivi o na Ajebusi. Nacio igĩgĩtwara airĩtu ao matuĩke aka a cio, o nao airĩtu acio a cio cio nyene ikĩmanengera ariũ a andũ acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtungatĩra ngai ciao. Andũ aya nĩ mahĩngĩcwo meciria, nĩ mambĩrĩria kũhikithania ciana na mĩhĩrĩga ĩno ndũrĩrĩ ici mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ mambĩrĩria kũhikithania anake ao, nĩ mambĩrĩria kũhikithania airĩtu ao, na magĩcoka magĩtahwo nĩ ndũrĩrĩ ici magĩtungatĩra ngai ciao. Nĩ tũkũhota kuma ũtungata-inĩ wa ndamathia, nawe wĩharĩrie kũnyarirwo. Ndũkae kũhenania, ndũkae gwĩtĩkĩria thĩna kana guoya. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, mũgambo wake wa mbere waiguirwo nĩ andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo nĩ amathagathage, nĩ amathagathage, nĩ amarĩrie, magĩcoka andũ 22,000, magĩtigara andũ 10,000. Matigara andũ 10,000, akĩrwo nĩ Ngai, rĩu ona aya no aingĩ Gideoni. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩrĩ Bũrũri o rĩrĩ noho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmaikia kĩgeranio-inĩ rĩ, andũ 9,700 makĩhũndũka, tondũ nĩo manyuire maĩ na mũnyuĩre wa thĩ, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũkoroku, tondũ manyuire maĩ ta ngui, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo rĩ, matiathire ita, matiathire mbara. Ona nginya Gideon we mwenyewe akĩrũthĩrĩria andũ aya 300, akĩona nĩ anyinyi, nĩ ahĩnju, matirĩ iratũ aya, matihana na matitariĩ, nĩ andũ matangĩtĩĩka. Ita rĩrĩa tũrorete kũingĩra, ariũ na arĩ ithe witũ, rĩkũ attack nginya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, rĩkũ attack nginya andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwĩharĩria psychologically nĩgetha ũmenye ona maathani maya maneanagwo nĩgetha magerio ciana cia Isiraeli, maneanagwo nĩgetha magerie Mũisiraeli arorwo kana nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa tũrathoma. Tũrathoma nĩgetha tũmĩrĩrie mĩtwe na tũmĩrĩrie ngingo. Ona yarengwo yagwa thĩ, ndũramenya kana nĩ ĩrengirwo, tondũ we ũmĩte na ũhoro ũtarĩirio ũhoro waguo. Akorwo nĩ kũregana airĩtu aitũ, tũrege na airĩtu aitũ. Akorwo nĩ kũregana anake aitũ, tũrege na anake aitũ, tondũ nĩ tũtarĩirio, nĩ tũharĩrĩirio na nĩ tũthagathagĩtwo. Arĩ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wega tũmenye atĩ andũ aya manengagĩrwo maathani magerio, manengagĩrwo maathani marorwo kana no mahote gwathĩkĩra Ngai. We no ũhote gwathĩkĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ nĩ ndĩrenda wĩthagathage, ndũkahenanie. Ngoro yaku nĩ yũĩ kũrĩa ũngĩtobora na kũrĩa ũtangĩtobora. Ũmũthĩ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo rũcinĩ, na he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩ, ndinona rĩtwa rĩake, ndandĩkĩte rĩtwa, anjĩra korwo andũ no mataũkwo, na nĩ ngũhũthia message ĩno, korwo andũ no mataũkwo ũhoro ũrĩa ũkoragwo ho na ũrĩa mũkoragwo naguo mwĩna mũtumia waku, korwo andũ no mataũkwo na mamenye ũhoro ũrĩa mũkoragwo naguo we hamwe na mũtumia waku, andũ no makene. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ, ndamĩthoma tondũ nĩ kũhutĩtie ũhoro wa maheni, kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ maheni na andũ kũbĩki Ngai. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte na akandĩka na capital letter, andũ kũbĩki Ngai. Andũ nĩ marabĩki Ngai. Ũguo korwo andũ no metĩkĩre kũrutĩka, no matige kũbĩki Ngai. Na agakĩngwetera ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ng'ania nĩ Ngai abĩkaga. Gũtigana nakuo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ndikwenda kũmenya, ndikwenda kũria mũno. Bwana asifiwe sana. Aroiga ũguo ugire ũhoro wa maheni, noguo tũthomithirie ũhoro wa rũcinĩ, nĩ nyonire arĩ ũndũ mwega andũ marutwo ũhoro wa maheni nĩgetha ona marũgama kĩgongona-inĩ matige kũbĩki Ngai. Anjĩra nĩ athikĩrĩirie na nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao, akĩingatwo kanitha. Nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao, akĩingatwo kanitha na agĩkĩrwo ciugo iria akĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, arekĩra ũhoro wa maheni hinya, andũ mathomithio mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ mathomithio na mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ta reke ngwĩre, cati ĩno njĩkĩrĩte nĩ yakwa. No ta ũyũ, ta ũyũ yathondeketwo. Nĩ kũhũthĩire ũthiĩ ũtũngane na mũndũ ũngĩ tayo. Wĩna tayo. Ndũkuga ũrĩa nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri. Ũkuga ũrĩa nĩ cati ĩna ya ta ya gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe. No kĩrĩa kĩragia andũ nĩ maheni. Na ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya noguo ndĩroiga tiguo. Ũguo ndĩreka tiguo. Aya mareheirwo maathani nĩgetha magerio, marorwo kana no mahote. Ngoria atĩ nĩ ũkũhota? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota? Nĩ ũkũmĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Ona tũgĩthoma ũhoro wa makanitha mũgwanja-rĩ, githĩ to ndakwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa Perigamo? Ta reke ngwĩre maheni mambĩrĩirie nawe, na ũhonoke ũmũthĩ ũtige kũhenia ngoro yaku. Ũtige kũhenia ngoro yaku ona meciria maku. Ũtue matua mega meciria-inĩ, ũtue matua mega ngoro-inĩ ona mwĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩgeranio gĩkĩ tũreheirwo, rekei tũhĩtũke. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũrũmĩrĩra maathani ikũmi ma Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkũhota. Meciria maitũ nĩ mekũhota. Ngoro citũ nĩ ikũhota. Nĩ tũgũtuĩkania mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũmenye andũ aya magũire kĩgerio kĩa Ngai nginya makĩnengerana airĩtu ao kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ũguo wagwa kĩgeranio kĩa Ngai ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma ndũrĩrĩ. Ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma Kalidei nĩ tondũ wa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũkĩgweta ũhoro wa maheni andũ aingĩ megũcoka harĩa mũgũnda wa Edeni ũrĩa nyoka yahenirie mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na wambĩrĩrie kũnjĩra maheni nĩ ma kĩmerera. Na ngwĩre ũndũ wa maheni ndwĩkagwo deliverance maheni nĩwe wĩĩkaga nĩwe wĩĩkaga deliverance ũkauga na rĩu nĩ ngũcenjia na ũcokaga ũgĩkinya harĩa ũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũgacokerera gĩko kĩrĩa uma nakĩo. Ngwĩre kaũndũ kangĩ kanini mũno ka maheni. Maheni me cama mũno na nĩ mabuatagwo nĩ kĩndũ 75% ya andũ arĩa maragũthikĩrĩria. Maheni me cama, me cama mũno. Bwana asifiwe sana. Ĩni, ona ũhoro wa Anania ũkĩrĩ o hau twakĩrwo nĩ wini. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kangĩ ga gatatũ ka maheni nĩgetha tũkĩambĩrĩria ũkorwo wĩ prepared, mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa ekũhenanĩtie tondũ maheni matirĩ ma. Ithe ndiakwĩrire ona ta niĩ kũhenania eh, kũhenania date ya gũciarwo ona ũmũthĩ ũyũ ona hĩndĩ ĩyo ndamwĩra ndoimire gũkũ ngĩthiĩ gũtwara ID handũ ngĩũrio date ndiririkanaga tondũ ndienda kuga 10 10 tondũ tiyo ĩ kĩbandĩ-inĩ. Maheni mũndũ nĩ ariganagĩrwo ta niĩ ndiganagĩrwo hĩndĩ ona ta rĩu ndiraririkana date ĩyo ĩ kĩbandĩ-inĩ tondũ tiyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie na ũhonokie. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Thambia na ũtherie mawĩhia na mawaganu makwa, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha hote gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu aya mahonoka. Maririkane o na ciana nyinyi. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amarute na amathomithie maũndũ marĩa mamagĩrĩire ma ũthamaki wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Wega waku reke ũmaigane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ amũhumbe riri wa matu-inĩ na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhutia kana gũthoma maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire, ũmenyerere mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio. Na ndũkae gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ta gĩkĩ kĩageragio andũ aya. Rĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ nĩ nguonaga andũ aingĩ tũgũaga kĩgeranio harĩa gĩtabatiĩ kũgwĩrwo. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno tondũ aya magũire kĩgerio magĩkora. Uge ameni. Wanjaga uge ameni. Na Ngai akũgitĩre na akũhotanĩre. Mũririkane mahoya maitũ marĩ o kuo mũthenya wa Friday mweri 6 na igongona rĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie tũgakinya tene. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Afilipi 4:6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church manyitanĩire na Theophilus TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. Ndamagaithĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie Nĩguo, nĩguo, thĩinĩ wa Ngai. rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithĩrio ũhoti wa Ngai, Amen. ndamagaithĩria hinya wa Ngai, ndamagaithĩria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkai tũhoe Ngai mũtũra muoyo, nĩ amu mahoya nĩ matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Twoiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩ we, hinya witũ ũkuma harĩ we. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kũmũhoya na ma na roho Mũrori rora kĩgongona gĩkĩ, amu ndwambire kĩgongona haha wĩna itherũ. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme, malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku ũtũre haha, mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kũmũgoca twĩrute kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Sipora E moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari, nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Caitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, you mean nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege? You mean nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga? Andũ acio itumumu rĩ, you mean nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona? Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka, ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.